Guciarwo mutigaire John Joseph Kamau Njoroge aciarirwo mwaka-ini wa 1938 andu ni moige Githungu hau itura-ini ria Karuru 2 Gatundu sublocation Mugoiri location Murang'a County. Arari mwana wa mutigaire James Njoroge na mwendwanĩire Emily Ruguru. Aciaranĩirwo na Wilfred Muthee, Ida wa Mbui, mutigaire Charles Kavase, mutigaire Peter Muthaka, Paul Kanji, Serena Wanjiku, Elizabeth Njeri, Theresia Njeri Njoki na mutigaire Charles Kariuki. Kanitha John arerirwo na njira ya Ukristiano na akibatithio kanitha-ini wa Mugoiri Paris mweri 7 wa gatandatu 1948 ni Father Rusano arugamirirwo ni Josephat Mwangi. Githomo giake mutigaire John ambiriirie githomo giake mwaka-ini wa 1947 cukuru-ini wa Mugoiri Intermediate School. Ni acokire akiingira Maithori Nyeri kuria athomeire kothi ya utungata wira. Mutigaire John Joseph Kamau aturite ari murimi wa irio cia mugunda na muhuri biashara. Kuikania mutigaire John Joseph ni mendanire na mwendwa wake mutigaire Virginia Wangari Mutara na makiikania mwaka-ini wa 1965 na mutugo wa Ugikuyu. Ni macokire makieruhia kihiko kiao kanitha-ini wa Maragwa Ridge Catholic Church. Ni marathimirwo na ciana na neo mutigaire Margaret Wakari, mutigaire Emily Njeri, James Njoroge, mutigaire Yudita Waithira, Ida wa Mbui, Andrew Mutara, Pauline Njeri na Wilfred Muthee. Ndwari yake John Joseph aturite na ugima mwega wa mwiri nginya mwaka-ini wa 2019 riria ambiriirie guthinio ni mwiri. Ni ambiriirie kurigitwo thibitari wa Murang'a level 5 o akiinukaga. Kuri mweri 18 wa kenda o mwaka uyu ni ehirwo ni ndwari na ekoma thibitari Murang'a level 5. Thutha ucio ni athamiirio thibitari wa Nazareth mweri 1 wa 10 o mwaka uyu kuria arigitagirwo nginya riria ahurukirio ni Mwathani mweri 30 wa 10 o mwaka uyu thaa 12 na nuthu cia kiroko. Arahurukire ena ukuru wa miaka 84. Ni atiga ciana ciake na tucukuru. Ni Mwathani wa muheanire John Joseph Kamau Njoroge na noe wa mucokera ritwa ria Mwathani nirogocwo. Amen. Kumie